Mathaa merĩ ma mbere ma kamĩtĩ thuranĩre ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa kũneana rĩtwa rĩa ũrĩa mwagĩrĩru gũtirithania na mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ta mũnini wake mahũthĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Thikũ ya kerĩ na ya mũthia ya igeranio ici ĩgucĩrĩirie atongoria angĩ ana arĩa maigĩrĩirwo ratiri-inĩ arĩa nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth, minista wa ũrĩmi Peter Munya, Gavana wa Kitui Charity Ngilu na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Emgwen Stephen Tarus. And I want to tell you that the decision to come was my decision because I realized we didn't want to give anybody an excuse whatsoever to say aligomea kuja. Ndĩrona nĩ niĩ njagĩrĩire, no kũngĩkinya hau niĩ wĩtĩkio wakwa no ũrĩ ũmwe atĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũtũtongoria tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ agahe bũrũri ũyũ kamweke gwa gũthondeka kũrĩa kwanathũka. I don't think I have to belong to a particular tribe to be able to serve Kenyans well. I think it is a passion, it is a commitment, and it is a decision. If that panel of distinguished people who are picked, very well selected, very carefully, if they were to pick somebody else, we will go with their choice because they must be looking at who is best suited. At the end of the day, it is let's leave that decision to the panel and the candidate, ultimately the candidate. Mathabu-inĩ ma kĩrĩa mũndũ abatiĩ kũigĩrĩra metha-inĩ gũteithĩrĩria mũtongoria wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga thabarĩ-inĩ ya kũingĩra thingĩrĩ-inĩ wa iregi nĩmo maratũma o mũndũ agĩũkĩrĩria ratiri ĩno oke na ũcamba wa mwanya wa atĩ nĩwe mwagĩrĩru wa gũtirithania na Odinga, angĩ makiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka maũndũ ngũrani na kũhe mweke mũgambo wa arĩa mataiguĩkaga. Niĩ ũrĩa njũĩ ingĩgĩa na kamweke no ndute wĩra na ndanaũruta na andũ nĩ moĩ kũrĩa guothe ndanakorwo, kana nĩ kana kũrĩa mĩthira-inĩ, kana nĩ Gatanga, kana nĩ ministry iria ithatũ ndarutire wĩra, kana nĩ biacara, nĩ ndĩ kĩo kĩa wĩra. The names that we have heard before are common names. But I think with the candidature of Raila Amolo Odinga, he needs a fresh blood. He needs fresh minds. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩkũroraga nĩ hamwe na ũrĩa mũndũ etĩkĩrĩkĩte mbere ya mũingĩ, ũtaramu wake ũtongoria-inĩ, wendo wa mũndũ harĩ kĩama, ona kana hihi mũndũ agakanya gaka no agũthiĩ na mbere na gũkindĩria kĩama-inĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. We looked for character, we looked for their CV, we looked at their experiences in both in government and private sector. Kamĩtĩ ĩno ĩraterebwo nĩ minista wa tene Noah Wekesa ĩinĩkĩrĩirie cikaro ici na minista wa ũrĩmi Peter Munya, na mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũneana marĩtwa ma andũ atatũ arĩa yendekithĩtie kũrĩ Odinga kũmathũrima kerĩ, nake Odinga athuri ũmwe gatagatĩ-inĩ kao ũrĩa ũgũtirithania nake na mwanĩrĩre gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 11 nginyagia tarĩki 16 mweri ũyũ, ihinda rĩrĩa ciama ihetwo nĩ IEBC. Everybody was so enthusiastic. In fact, my committee members were surprised the enthusiasm with which we had discussions. It is what you bring on the table, the issues that get people to elect you, not the party. And we are a team. If I don't get, I wait for another day. I don't think I am in the team that wants to bring down the house. Gĩcigo kĩa Mount Kenya ndũngĩhota gũgĩikia nja tondũ kĩna ũingĩ mũno wa kura, koguo ona tũkĩroraga maũndũ marĩa mangĩ nĩ he bata kũrora ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa ũingĩ wa kura, na tũcoke tũmenye acio angĩ maratũbinga mambire kũingĩra gĩcigo-inĩ kĩu gitũ, koguo no mũhaka tũrũe na maũndũ mau nĩgetha tuone nĩ mahorera. Andũ 10 gatagatĩ-inĩ ga 11 arĩa marendekithĩtio nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi kwĩyeheria na kwendekithia Kalonzo athurwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. O mũndũ akuĩte mwĩhoko mũnene wa gũtirithania na Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũingĩra thingĩrĩ-inĩ wa iregi. Rĩu kiugo kĩa mũthia igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma mĩhang'o ĩno kĩrĩ moko-inĩ ma kamĩtĩ ĩno. Nũ ũgũtuĩka mũnini wa Odinga? Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.